Joshua 24:15. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo.
kumwenda nikio mwambararia nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa. Haya, makofi ya Kuga
ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaina na marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo niĩ ngatuĩka kĩriga harĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩrie kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ na tuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ kamanina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmaka ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩrie kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka
Mwathani nindakwenyihiria we Ngai uturaga tene na tene na we wendo waku Mwathani uri munene iguru ritu riria tuonete Mwathani tukona maundu maria turona ni tuonaga hinya waku tukona nene waku Ngai gutire Ngai ungi tawe. This morning Lord we adore you. You are our God who hears our cries. Thank you this morning because you are doing something new, Father, in our lives. You are writing a new chapter in our day. This day, Father, start with us and walk with us this morning. You are our God who hears our you knows our weaknesses. You hear our cries when we cry, when we are in need. Lord, you hear us this morning. We thank you because you are Jehovah. We acknowledge, Lord, that you are God. We renounce every sin in our lives, Lord, in the mighty name of Jesus. And Lord, we say that you are there for us. Come, Lord, listen to our cries. Thank you, Father, because we have tried in our own ways and we have failed. Father, we can only release ourselves to you for your use. You are our God. Father, thank you because you are doing something new, Lord, this morning. Cleanse each one of us this, Lord, that every cry, every supplication, Lord, that we have supplicated before you, Lord, it may be heard of you. Thank you, Mwathani tondu twagukaira wana tuigua. Ona riu rucini rwa mothe Mwathani tukire nyumba ino utwitite na gitumi giaku Ngai. Ugatuhaririria kuma riria tukire na nigetha tuke tuigue mugambo waku. Thank you, Mwathani tondu tukuhingura ngoro citu tukuigue tugwathikire no tuhe muturire ungi mweru. Thank you, Mwathani tondu wothe ukite thiini wa nyumba ino Mwathani. There is none gutire ukite ena mahaitia. Okite Mwathani atetwo niwe nigetha ukiathikiriria mugambo waku na heo direction. Lord, we need a direction. We need, Lord, to be serviced of you. Toka Mwathani twikwo service muthenya wa umuthi. Nwega Mwathani ni tondu no twaririirie githomo kia muthenya wa umuthi na ni ukutwariria na ni ugutuonia uria tugwika. Thank you, Mwathani. Ni tukuririkana Mwathani kuria aria tugwatanagira nao. Na ihinda riri matire nyumba-ini ino Ngai tondu ni arwaru angi Mwathani mena mathina maria menamo. Na mena moritu maragerera no matinahota guka muthenya wa umuthi. Ngai ithe witu ni gukinyira makinyire okuria mari thiini wa ritwa ria Jesu. Kuu mahotereirio Mwathani twahoya o mahotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Marute kuo no ruta hinya waku Mwathani, we no ngihota Mwathani. Kuri mari mathibitari na magakoma Mwathani. Ngai ithe witu makiuma kuo tondu ni ukumatungata riu no horo uhonania. Mahonia na nigetha makiuma kuo mauma na uira mweru ati Ngai ithe witu ni wikaga. Na tugucokia ngatho muno Mwathani muthenya wa umuthi. Twina kihoto ta kanitha witu wa Kangemi gucokia ngatho tondu Mwathani muru wa ithe witu muratuire ICU. Ngai witu ni uringite kiama akainuka gwake na muthenya wa ira arari guku gukire wira ungi Mwathani ungi ukirite ucio amukira ngumo na ugoci. Wewe Ngai witu Ngai utwendete no twiciragia maundu mega amukira ngumo na ugoci. Mwathani hau hange atigarite Ngai ithe witu twahoya we ni gukinyira mundu
na nĩ ũkũmũhonia na nĩ agũcoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Thank you Mwathani, ũcio ũrarĩ ũira atĩ we nĩ ũhonanagia, ũcio ũrarĩ ũira atĩ we nĩ ũrũgamagia, ũcio ũrarĩ ũira Mwathani tũngĩrũgama naguo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũmũhotanĩire, nĩ ũhotanĩire family ya Mwaũra tondũ Mwathani nĩ ũmahete hinya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ithe witũ, kũrĩa angĩ me mathibitarĩ o ta Mwaũra, Mwathani tũhoya marute kuona ũira mwerũ atĩ nĩ ũhonanagia na nĩ ũreka na nĩ gũthiĩ ũkĩmehokagĩrĩra hinya nĩgetha mahote gũtungata na kumbũra atĩ we nĩwe Ngai. Thengi nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrũingĩrire mũrango ũrĩa Mwathani ena moritũ matangĩkunda angĩhota kũnengera mũndũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ oka nĩgetha manengerane, Mwathani nĩ wamamũkĩra na nĩ wamũigua, gĩtĩkĩre Mwathani kũmũhingĩria kĩama kĩu Ngai. Thengi nĩ tondũ nĩ wĩtũkĩte wega ũgatũharĩrĩria na ũgatũrĩa nyũmba-inĩ ĩno Mwathani nĩgetha twamũkĩre wega waku na kĩrathimo gĩaku. Mwathani kũrĩ mohetwo na mohetwo cioho-inĩ iria nditũ Mwathani, we nĩ wongĩhota kũruta andũ cioho-inĩ, na rĩu Mwathani cioho icio mohetwo nĩ ũrĩa mũũru ciothe mũthenya wa ũmũthĩ twahoya Mwathani mĩkwa yothe mohetwo nayo twamĩtinangia, twauga nĩ twamĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twatangatha kiugo gĩaku nĩ gĩkũmahotanĩra na nĩ gĩkũmarũgamia tondũ nĩ ciana ciaku. Lord, we thank you. Thank you Mwathani tondũ gũtirĩ hangĩ tũngĩhitha no tũhithire thakame-inĩ yaku. We ũhotanagĩra andũ aku Mwathani tũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mĩtego yothe ĩtegetwo kinyume kĩa mĩtũrĩre itũ yothe nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩkuru ĩrĩa tũkurĩire tũtigũkĩra Mwathani tũgũkĩra rĩu tondũ nĩwe twĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtũrathime no tũhe Mwathani mũhinya ũngĩ mwerũ tũhote gũtoria maũndũ mothe marĩa mũũru thĩinĩ wa njĩra ciothe Ngai ithe witũ tũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrathime no tũhe wendo wa kwendana, wendo wa kũiguanĩra tha, wendo wa gũtwarana na makĩria kũrĩa tũhete mĩciĩ twahoya tũrũgamĩrie mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtingĩhota Mwathani tũtarĩ nawe. Lord, we invite you in our homes. Thank you Father because you are going to do it Father. Kũrĩa Ngai ithe witũ kwagĩte thayũ tũhoya ũhande thayũ, kũrĩa kwagĩte gĩkeno cokia gĩkeno, kũrĩa kwagĩte ũiguano cokia ũiguano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ithe witũ andũ kuma kiuma nyũmba ĩno tũkĩinũka tũrarwo arathime andũ maiguĩte kiugo gĩaku, andũ aharĩrĩrie nĩwe na andũ mena hinya mwerũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ wĩ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Mũraigua kamwe na heho no mũthĩ at least gũtirĩ na heho nyingĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkũigua tũkũhoerwo ciana na yuthi nĩ Elder Francis. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. God is good and all the time. Thank you. Watoto wote waje hapa tuombe. Watoto na waona wako kule nje, njoni hapa tuombe pamoja. Na tukihoya geithio ciongi muriganitie nake, murie kiumia giake kirahanaga atia, mwire kaundu karia Ngai agwĩkĩire ciana igĩũkaga kuri marari ũhiki gũkũ, ta murie kana nĩ arokire, ta murie kiumia giake ũrĩa kirahanaga. Bwana asifiwe. Watoto njooni haraka ili tuombe pamoja. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Wazazi hatuimbi pamoja na watoto, kwa hivyo simameni. Simameni tuimbe pamoja na watoto. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Ukiwa shuleni hata nyumbani we, tembea na Yesu. Tuwapigie watoto wetu makofi mazuri. Mungu awabariki
na azidi kuwatenda wema. Praise the Lord. Amen. Nataka tukuambia kwamba Mungu ako na mipango mizuri juu yenu. Ambia mwenzako, Mungu ako na mipango mizuri. Ya sasa, mwambie na ya sasa na ya siku ambazo zitakuja. Mungu ako na nini? Na mipango mizuri. Kwa hivyo Mungu azidi kuwatenda wema. Saa hizi mko wadogo, hata wakati mtakuwa wakubwa, Mungu ataendelea kuwapenda na kuwapeleka mahali mbali. Si ndio? Si hata wengine wataenda Amerika. Wataenda Amerika na Canada na Australia, na wengine watakuwa maminister na madaktari. Wazazi, semeni watoto wetu wabarikiwe. Wapigieni makofi mazuri, kwa maana hawa ni washindi. Nani atatuongoza kukirimani? Our Apostles' Creed. Haya. Faster. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born on the Virgin Mary. Thank you so much, Elder Francis. Ni hida rĩngĩ rĩa kinya rĩa kũgoca Mwathani. Tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya Maina, Ndung'u, ũcoke, then Ann. Karibuni. Namo
Mwathani agocwo rĩngĩ. Amaritwa ngetwa ni gathoni ngahonoka ngenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Na nĩ ngũina rwĩmbo ngwĩhoka nĩ rũkũmũrathima. Andũ akwa mũkĩmatha ũtonga nĩ ngwenda mũmenyage nĩ ũrĩ mathagu nĩ ũmbũkaga. Mũtikananjire mwĩkĩrĩre mĩhuko tondũ nĩ ngarakara ngamũninĩra nyota wa indo icio. Tũĩrĩra karũkwo Ngai we ũtũĩra tirine ĩndĩ ndũgatũnine ũngĩgĩtũnina nĩ twahuka. Tũĩrĩra karũkwo Ngai we ũtũĩra tirine ĩndĩ ndũgatũnine ũngĩgĩtũnina nĩ twahuka. Mũhĩgĩte mũno mwakerire mũmũmbi mwahũra ithori cianyu oge mwakundania na nĩ thumu. Mũtirĩ mĩhaka mwagana rĩtathũĩte nĩ Ngai ngararakwo ndirĩ mũkenu tiga yũhinga. Tũĩrĩra karũkwo Ngai we ũtũĩra tirine ĩndĩ ndũgatũnine ũngĩgĩtũnina nĩ twahuka. Tũĩrĩra karũkwo Ngai we ũtũĩra tirine ĩndĩ ndũgatũnine ũngĩgĩtũnina nĩ twahuka. Mũtikindageria mwanjagĩire mahinda mũnĩka mũgĩcietha mwagaya kĩrumi gĩkoroku. Nina nayo biũ mwĩciria niĩ ndirona tigũkira ngirĩte na nĩ njũĩ ũrĩa ngarĩkia na inyuĩ. Tũĩrĩra karũkwo Ngai we ũtũĩra tirine ĩndĩ ndũgatũnine ũngĩgĩtũnina nĩ twahuka. Tũĩrĩra karũkwo Ngai we ũtũĩra tirine ĩndĩ ndũgatũnine ũngĩgĩtũnina nĩ twahuka. Wakũigua nĩ akĩigue ethere ihera rĩa ithe matĩko matwĩraga we nĩ mwaki gwata kĩrĩrĩmbĩ. Ha mĩtugo yake nĩ ũthingu na wĩnyia arĩa mamũcagũra marĩtongaga mũmeroreire. Tũĩrĩra karũkwo Ngai we ũtũĩra tirine ĩndĩ ndũgatũnine ũngĩgĩtũnina nĩ twahuka. Tũĩrĩra karũkwo Ngai we ũtũĩra tirine ĩndĩ ndũgatũnine ũngĩgĩtũnina nĩ twa. Mwathani amũrathime. Praise God, church. To appreciate as you mark our presentation, let's appreciate them. Walehe maja tuakena muno twamurehere. Walehe maja tuakena muno twamurehere. Rosine cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo twarĩkia na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja tũgakena mũno twamũrera. Twarehe maja tũgakena mũno twamũrera. Twakinya kahinda karĩa o karĩa twĩrĩtwo nĩ Ngai tũmũgerie atĩ tuone kana ndekũhingũra ndirica cia igũrũ
atuhingurire irathimo. Koguo twiharirie tuyoka kugeria Ngai na nitui ati ndeyugithagia ni aguturathima. Koguo nyita kiria uhaririirie gia ukagucokia ngatho nakio gicunjĩ gĩa 10 kĩmothu wa kawaida, na Ngai no egũtũrathima na tũhingũrĩre ndirica cia igũrũ o ũguo atwĩrĩte. Kei tũhoe. Mũthingu ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũrũgamĩte Mwathani twĩna iheo citũ, imwe ciĩ thimũ-inĩ na ingĩ twĩnacio moko-inĩ maitũ Ngai, na nĩho twĩrĩte Mwathani tũke tũkũgerie. Twĩka gũkũgeria Mwathani, tũrakũhoya ũtũrathime Mwathani, no tũhingũrĩre ndirica cia igũrũ o toguo ũtwĩrĩire Mwathani. Kwaya gũkorwo Mwathani we na andũ mahatĩte njĩra-inĩ nyingĩ Mwathani, angĩ ona matirĩ na mbeca, ona matirĩ na kĩndũ mangĩkũhe Ngai, mokĩte gũkũhothera ngoro ciao Mwathani. Gĩtũrũthĩrĩrie Mwathani, o mũndũ konera angĩkorwo hatĩrĩirio kũgerera kũheana gwitũ Mwathani, ũtũrathime na ũtũhingũrĩre ndirica cia igũrũ o ũguo ũtwĩrĩire Mwathani. Tũtiheanaga nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩnacio Mwathani, no nĩ gũgũcokeria. Tũtingĩhota gũkũhe Mwathani tondũ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, no kĩrĩa Mwathani tũrathimĩte nakĩo nĩkĩo tũroka gũgũcokeria ngatho. He ingĩ tũgĩkorwo tũgũtigwo nacio Mwathani mĩhuko itũ, reke cigĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa twathĩrĩirie, cithe ithiĩ irathimĩtwo nĩwe Mwathani. Imwe tũraheana Mwathani ciumĩte biacara-inĩ citũ, imwe ciumĩte ũrĩmi-inĩ, na ingĩ nĩ kũrĩa tũrutaga wĩra Mwathani. Tũrathime no tũrathimĩre mawĩra maitũ Ngai. Mwathani gwĩkorwo kwĩna ũmwe witũ ũtarĩ na kĩndũ gĩa gũgũcokeria ngatho, mũrathime nĩgetha akona kĩndũ gĩa gũka nyũmba yaku nakĩo. Na arĩa mangĩkorwo me mũciĩ maratuona Mwathani, tũramaiga moko-inĩ maku, onao makĩheana na njĩra ya thimũ Ngai, marathime no twaranĩrie mĩhaka. Twakĩiga moko-inĩ maku, tũrathime tũgĩkũhe no tũhingĩrie mahoya maitũ twagũthaitha ma. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho. Amen. Deacons. Cia wendani na meana hwainĩ narĩo twarĩkia kũhanda tũkamũrehere magetha maitũ, twarehe majam tũgakena mũno twamũrere, twarehe majam tũgakena mũno. Tukamũrehere magetha twarehe majam tũgakena mũno.
turugamite oro uguo ni muona muhu nake ena kiondo kingi giki ni kiondo kiria turutaga mbeca cia biacara nĩathanage na kĩo ningĩ ũrĩa ũiguanagira tha nekage maũndũ make matha wakenete mũthenya wake merĩ no rĩtarakĩra mũno na rĩgocagwo amen. Amen. Thank you Anna Jane tuthomera wega. Praise team turugame ikanitha tukaribithie twine rwĩmbo rwa gũkaribithia rũrĩa tũhunjĩria. Watuhe na nigetha mwathani tutuike akuigua kiugo giaku twahoya mwathani ati ni ungituika wa gutwariria itikira kuhingura meciria maitu ona ngoro citu na nigetha mwathani tutuike akwamukira ndumiriri iria mwathani utureheire muthenya wa umuthi na ni mwathani ndehotha hariwe ndahoya Jehova ati ni ungituika wa kuhuthira o ta uria ungienda na ni thiini wa ritwa ria Yesu Kristo nikio twahoya na twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Esther Kamau na mwathani ahonoketie akahe ngoro yakwa gĩkeno ona kĩrĩgĩrĩro tũrĩeganie na nyũmba yakwa nĩ tũramũgoca. Bwana asifiwe. Ndĩna gĩkeno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mwathani kũhe kahinda gaka na nĩgetha nduĩke wa kũgayana na inyuĩ ndũmĩrĩri yake ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwaka ũyũ kana mĩaka ĩno ĩtatũ kuma 2024 mwathani nĩ atũrathimĩte ithuĩ ta kanitha wothe wa PCA na theme ĩrĩa ĩrauga nĩ tũgũtungatĩra mwathani na ithuĩ ona ithuĩ ta kanitha mwathani kũgerera roho mũtheru agĩteithia mũtungatĩri witũ na agĩtũhe theme ĩrĩa ĩrauga we will serve the Lord na nĩ theme tũkoretwo tũgĩtwarana nayo na rĩu ona twĩ mweri ũyũ wa August ngehoka nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũrathima nĩ tondũ niĩ rĩrĩa hĩndĩ ciothe twĩna theme nĩ nyitaga theme ĩyo na ngahoya ĩtuĩke ya kũndongoria. Last year nĩ twarĩ na theme ĩrĩa yaugaga reke kiugo kĩa Ngai gĩkĩ atĩa
gĩikare thĩinĩ wa ngoro citũ, na rĩo mwaka ũyũ mwathani arauga atĩ nĩ mahinda ma kũmũtungatĩra. Bwana asifiwe. Na harĩa twathoma ithoma ritũ rĩa mbere twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua na Joshua 24, na nĩ mahinda marĩa Joshua akuhĩrĩirie kũhurũka, na nĩetire ciana cia Isiraeli hamwe, na nĩgetha atuĩke wa kũmahe ndũmĩrĩri ĩrĩa mwathani endaga ĩmakinyĩre, ona akĩmaheaga ciugo ciake cia mũico. Ona gũtuĩka tũtinathoma the whole chapter, nĩ tondũ nĩ chapter nene mũno, ĩkĩanjĩrĩria hau 24, mwathani nĩ araririkania ciana cia Isiraeli ũrĩa akoretwo hamwe nao, atĩ ũrĩa akoretwo hamwe na maithe mao ma tene, ũrĩa arĩ na ciana cia Isiraeli mahinda-inĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa ũkombo, ciama nyingĩ iria mwathani ekire kũu bũrũri-inĩ ũcio, ũrĩa mwathani amateithirie akĩmaruta bũrũri ũcio, ona agĩkorwo hamwe nao rũgendo-inĩ, ona rĩrĩa marĩ kũrĩa werũ-inĩ, mwathani akamaririkania ũrĩa amũprovideire na njĩra nene, amaheaga gĩa kũrĩa, akamahe gĩa kũnyua, ona gĩa kwĩhumba. Twĩragwo atĩ nguo ciao citiatarũkaga, na nĩ maikarire kũu ihinda inene. Bwana asifiwe. Mwathani agathiĩ na mbere na kũmaririkania atĩ ona rĩrĩa marĩ rũgendo-inĩ nĩgetha mathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, mwathani no amahotanĩire na njĩra nyingĩ mũno, akĩmahotanĩra nginya kumana na kũrĩ thũ ciao iria ciamakoraga mahinda marĩ o maingĩ, na makĩria ma ũguo wothe-rĩ, agĩtuĩka wa kũmahotanĩra na magĩtuĩka kũingĩra bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro. Na bũrũri ũcio naguo makorire already taũni njake, magĩikara taũni iria matekĩte atĩa, matakĩte, ona magĩkora mĩgũnda yahandĩtwo mĩthabibũ, makĩanjia kũrĩa mĩthabibũ nginya matekĩte atĩa, o mene matahandĩte. Bwana asifiwe. Na koguo harĩa twathoma rĩu Joshua akĩmera atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩu-rĩ, tĩagai mwathani, mũmũtungatĩre mũtarĩ na ũhinga. Bwana asifiwe. Atĩ mwaririkana maũndũ macio mothe mwathani amwĩkĩire-rĩ, tĩagai mwathani na mũmũtungatĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmwĩhokage o ma. Bwana asifiwe. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mwathani ekĩire ciana cia Isiraeli, na nĩkĩo Joshua aroraga maũndũ macio mothe, akona atĩ after gũkorwo mwathani amatungatĩire ũguo wothe-rĩ, nĩkĩ hihi mangĩrĩha na mwathani nakĩo? Matingĩahotire kũrĩha mwathani, no ũrĩa mangĩekire no gũtungatĩra mwathani. Bwana asifiwe. Na ithuĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũraikara, ũyũ mwathani atũrathimĩte naguo, ona ithuĩ mwathani nĩ atwĩkĩte wega. No nyende ũcokie meciria maku na hau thutha, ũrore we mũtũrĩre waku kuma waciarwo wĩ kana kanini, ũrĩa mwathani atwaranĩte nawe ikinya gwa ikinya. Bwana asifiwe. Ũrĩa mwathani anagũtungatĩra, maũndũ marĩa mwathani anagũkĩria, ũkaririkana harĩ mwaciaranĩirwo nao, no mahinda maya matirĩ kuo, nĩguo harĩ na amwe mahurũkĩte nĩ ũndũ wa njĩra itũmi citiganĩte. Mwathani agakorwo akuonekanĩire, mwathani ithuĩ ta Kristiano agakorwo atũkũrĩte nginya kuma mehia-inĩ, agatũhe mwana wake Jesu Kristo, agatũkwĩra mũtharaba-inĩ, na nĩgetha tũgatuĩka nginya akuona ũtheri. Mwathani nĩ atwĩkĩte wega. Ngenda ũrore ona maũndũ maingĩ mũno mwathani agwĩkĩire, nĩ tondũ rĩmwe ona nĩ tũkoragwo na mbara iria citũkoraga, imwe tũĩ na imwe tũtoĩ. Bwana asifiwe. No mwathani agatuĩka wa gũtũhonokia harĩ cio ciothe. Mwathani nĩ atũheaga provision ya o mũthenya. Mwathani nĩ atũheaga gĩa kũrĩa, ona agatũhe gĩa kũnyua. Mwathani nĩ atũhete kũndũ kwega gwa gũikara, tũtikaraga nja kana tũkaurĩrwo nĩ mbura. Mwathani nĩ atũrorete na agatuĩka wega. Bwana asifiwe. Mwathani nĩ atũhete mawĩra, ona mwathani agatũtuga na ũtugi wake mũingĩ mũnene mũno. Rora irathimo iria mwathani akũrathimĩte nacio. Imwe-rĩ ona ndũ-deserve-ĩte, imwe tũti-deserve-ĩte, we don't deserve. Bwana asifiwe. No mwathani nĩ atũrathimĩte nacio na agatuĩka ũguo. Na koguo ona ithuĩ-rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, ingĩenda tu gũtũmĩrĩria ona ithuĩ o ta Joshua, atĩ twarora maũndũ macio mothe-rĩ, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka-rĩ, no gũtĩa mwathani na kũmũtungatĩra. Bwana asifiwe. Twarora ikĩro mwathani atũkĩrĩtie, twarora maũndũ mwathani anatwĩkĩra, twarora ũhotani mwathani anatũhotanĩra, twarora harĩa mwathani atũkinyĩtie, twarora wĩhokeku wa Ngai. Tũkoretwo tũgĩthoma Bible study na tũkerwo atĩ mũtugo wa mwathani nĩ kwĩhokeka. God is faithful at all times.
twarora wega wake na mawĩko make na tondũ tũtingĩhota kũmũrĩha kĩrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo tu gwĩka nĩ kũmũtungatĩra. Bwana asifiwe. Tũmũtungatĩre o ũguo Joshua omĩrĩirie ciana cia Isiraeli atĩ tondũ wa ũcio rĩu tĩagai Mwathani mũmũtungatĩre gũtarĩ na ũhinga na mũkĩmwĩhokaga. Bwana asifiwe. Na rĩu nĩgetha tũmũtungatĩre rĩ, no mũhaka tũtue matua mamwe ta marĩa Joshua atuire. Na itua rĩa mbere rĩrĩa Joshua atuire nĩ rĩake mwene, atĩ niĩ hakwa mwene nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũtungatĩra Mwathani hakwa niĩ mwene. Tũkona atĩ after Joshua arĩkia kwarĩria ciana cia Isiraeli, ona akĩmaragĩria already we nĩ atuĩte itua atĩ niĩ mwene nĩ ngũtungatĩra Mwathani. Either inyuĩ mũrege, either muge inyuĩ mũtigũtungatĩra Mwathani, niĩ nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũtungatĩra Mwathani. Na nĩho hau tũthomeirwo cirĩ ciugo citũ cia gũtũtongoria atĩ no rĩrĩ, hakwa mwene na nyũmba yakwa rĩ, tũgũtungatĩra Mwathani. No mbere mũno nĩ hakwa niĩ mwene. Na koguo rĩrĩa tuoka gũtungatĩra Mwathani, matua no mũhaka mambe makorwo marĩ personal, no mũhaka makorwo marĩ matua ithuĩ twĩtuĩrĩire. Bwana asifiwe. Joshua ndambire gũteng'era kũrĩ mũtumia wake kana kũrĩ ciana ciake kũmũria atĩrĩrĩ, mũkuona nĩ wega tũtungatĩre Mwathani. Joshua ndambire kũmoria ũguo, githĩ tiguo? No nĩ amenyire no mũhaka a lead na example. Na nĩho haha tũrona akiuga no hakwa mwene nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũtungatĩra Mwathani. Koguo nĩ wega tũmenye atĩ matua ma gũtungatĩra Mwathani no mũhaka rĩkorwo nĩ itua riumĩte kũrĩ we mwene. Itua rĩrĩa rĩngĩ Joshua atuire nĩ itua rĩa famĩlĩ yake. Na nĩho hau tuona arĩkia kuga hakwa niĩ mwene nĩ ngũtungatĩra Mwathani, augire niĩ mwene na nyũmba yakwa rĩ, nĩ tũrĩtungatagĩra Mwathani. Bwana asifiwe. Joshua nĩ kũmenya amenyete atĩ gũtungatĩra Mwathani nginya ta famĩlĩ nĩ hagĩrĩire mũno. Na nĩkĩ? Nĩ tondũ ona rĩrĩa ithuĩ ta aciari tũratungatĩra Mwathani, tũmenye ciana citũ nĩ kũrora ciroraga. Ciana citũ ithomaga na kuona, na koguo nĩ monaga ũrĩa tũratungata ona makerirĩria. Na o rĩrĩa tũratungata twĩ hamwe nao nĩ tũthiaga tũkĩmainstiraga faith thĩinĩ wao, na nĩgetha onao mathiĩ na mbere na gũkũra makahota kwĩrũgamia. Bwana asifiwe. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ Joshua bado amenyaga ngeciria nĩ atĩ nĩ oĩ ona ciana ici nĩ ndungata cia Mwathani. Nĩ mũĩ ona ciana nini nĩ irĩ ũtungata wacio. Nĩ tuonire Sunday ũrĩa ciana ciatũtungatĩire. Githĩ tũtiatungatĩirwo nĩ ciana mũthenya wa Sunday wa brigade? Ciana igĩtungata na njĩra ya wũini, praise and worship, ciana igĩtungata biũ na tũkĩona ciĩna iheo icio. Ciana igĩtũhunjĩria, igĩthoma mathoma, na koguo ona ciana nini nĩ irĩ kĩ? Ũtungata, na nĩ ndungata cia Ngai. No ningĩ ona mũno rĩ, rĩrĩa tũgũtungatĩra Mwathani na famĩlĩ citũ rĩ, nĩ hakoragwo na very many added advantages. Gũkĩra ona mũndũ agĩtungata wiki. Nĩ tondũ kĩheo kĩa mũtumia waku kana kĩa mũthuri waku ona kĩa mwana waku, rĩrĩa mwatungatĩra inyuothe rĩ, githĩ gĩtira edify mwĩrĩ wa Kristo, namo maciaro magakorwo marĩ kĩ? Marĩ maingĩ. Na koguo nĩ wega ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye na tũgatua matua atĩ tũgĩtungata to ithuĩ tũratungata ithuiki, no mũhaka tũtungate nginya na kĩ? Na famĩlĩ citũ. Rĩmwe aciari nĩ tũbĩiraga na ũgakora ti othe kana rĩngĩ tũgakorwo tũtarĩ na concern nginya na ciana citũ. No ũkore hihi mũciari ũrorio ũhoro wa mwana wake, ona akorwo hihi nĩ gũkorwo ũhoro wa gũka kanitha, ũndũ ta ũcio. Na ũgakora hihi mũciari ndarĩ na any concern, ndarĩ na concern. No as spiritual leaders a mĩciĩ itũ, athuri ona atumia, tondũ nĩo Mwathani atuĩte atongoria, na tũkoragwo in different setups cia family. No ũkorwo we ta mũtumia nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ ũcio harĩa hihi hatarĩ na mũthuri. Mwathani atũhete authority ĩyo na obligation ya kũmenya atĩ ciana citũ no mũhaka tũcirehe kĩ? Thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani, na no mũhaka tũtuĩke a gũtungatĩra Mwathani. Rĩu ũgakora amwe nĩ moragio, na ũgakora na mũndũ ũcio ũrĩa acokia kĩũria kĩu rĩ, ũcio rĩ,
ucio nĩ aregire no Joshua nĩ arĩ na responsibility. Hihi ngeciria korwo nĩ Joshua woririo ũhoro wa gũthiĩ kanitha kana gũtungata gwa ciana, hihi angĩaugire akorwo nĩ ũhoro ta wa gũthiĩ tũthiaga ithuothe, Bwana asifiwe, tũtungataga ithuothe. Koguo no mũhaka tũhoe Ngai ona ithuĩ ta aciari atũteithie mũno, na nĩgetha ona tuonererie ciana citũ njĩra ĩrĩa, nĩ tondũ ũthamaki ũyũ to witũ ithuĩ, nĩ witũ na ciana citũ, na koguo tũtiagĩrĩirwo gũtigarĩra ciana citũ ona ndagĩka ĩmwe. Na rĩu tondũ nĩ tuona atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra Mwathani nĩ ũndũ wa wega wake na wĩhokeku wake, na tuona twagĩrĩirwo gũtua matua ithuĩ ene na ciana citũ, nĩ njĩra irĩkũ hihi twagĩrĩirwo gũtungatĩra Mwathani? No wĩyũrie we, nĩ njĩra irĩkũ hihi twagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra Mwathani? Nĩ ngũheana tu njĩra inya, no njĩra nĩ nyingĩ ũrĩa tũngĩtungatĩra Mwathani. Na ya mbere ĩrĩa twagĩrĩirwo gũtungatĩra Mwathani nayo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra iheo citũ, na nĩho hau tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 nĩyo yuma ithomo ritũ rĩa kerĩ, rĩrĩa rĩrarĩrĩria ũhoro wa gũtungata na iheo citũ. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, na rĩrĩ tondũ nĩ tũhetwo iheo itiganĩte kũringana na wega wa Ngai ũrĩa atũhete, rekei tũcihũthĩre. Bwana asifiwe. Ũndũ ũmwe ingĩenda tũmenye na iheo nĩ atĩ o mũndũ nĩ arĩ kĩheo kĩrĩa Mwathani amũhete. Every one of us, o mũndũ nĩ arĩ kĩheo. Ta garũrũkĩra ũcio mũikaranĩtie ũmũrie kana we nĩoĩ kĩheo gĩake, na wĩtĩkĩre agũcokerie. O mũndũ nĩ arĩ kĩheo. Mwathani atũmba nĩ adipozitire o mũndũ kĩheo gĩake, na iheo ici nĩ itiganĩte, na Mwathani nĩwe mwene iheo ici, na atũheaga o mũndũ kũringana na ability yake. Atũheaga o mũndũ kũringana na ability yake. Tũngĩririkana the parable of the talents, twĩragwo atĩ he mũndũ wathiaga thabarĩ na nĩ atigĩire servants ake talents. Ũmwe akĩmũhe ĩmwe, talent ĩmwe, ũcio ũngĩ akĩmũhe 2, na ũcio ũngĩ akĩmũhe cigana 5, na agĩthiĩ. Na acoka nĩ amũririe, taranda iria ndamũheire rĩ, mwĩkĩte atĩa nacio? Ũcio wa 5 nĩ agĩtia kwonjorithia, cigacoka cirĩ cigana 5. Ũcio wa 2 nĩ agĩtia kwonjorithia na agacokia cirĩ cigana 2. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ ahetwo talents, na tũtihetwo cigana-inĩ, tũhetwo kũringana na our abilities. Na no wega tũmenya atĩ talent ici kana iheo ici o mũndũ akoragwo na gĩake we mwanya mwanya. Kĩheo gĩakwa no gĩkorwo ti kĩrĩa kĩna Elder Chris kana mũndũ ũrĩa ũngĩ, na ciothe twagĩrĩirwo gũcirutithia wĩra nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ũgĩe na hinya. Bwana asifiwe. No citiagĩrĩirwo gũkorwo cia gũtũma ithuĩ tũtuĩke a kwĩgocithia. Nacio iheo ici rĩ, twagĩrĩirwo gũcihũthĩra kũ? Na nĩ kũ mũno cihũthĩkaga? Kũrĩa cihũthĩkaga mũno nĩ kũndũ ta gũkũ kanitha-inĩ, rĩrĩa tũgũtungatĩra Mwathani hihi thĩinĩ wa district citũ, ona kana tũgĩtungatĩra Mwathani ta kanitha-inĩ to mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkuo cithiaga na igakorwo ciĩ nurtured. Na koguo Mwathani nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, njĩra ĩmwe ya kũmũtungatĩra nĩ kũmenya kĩheo gĩaku. Hena survey, he handũ ndĩrathomaga ngona survey yekĩtwo atĩ out of andũ arĩa makoragwo makanitha, nĩ survey yekĩtwo kanitha-inĩ nyingĩ, atĩ only 20% ya andũ arĩa mokaga kanitha-inĩ, toguo tũkĩte hihi tũrĩ andũ tuge 100, tuge kanitha witũ tũkoragwo andũ around 500, only 20% ya members acio no matungataga Mwathani na iheo ciao. Atĩ acio no andũ ũrĩkoraga no makoragwo praise and worship, no matungataga hihi ta deacons, wakora ona mehera no macokaga, no kanitha ũgakora kwĩna 80% arĩa maikaraga tu na mena iheo icio na macitũmagĩra. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ũgakora atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ rĩ kwĩna blanks nyingĩ mũno. Wakora akorwo nĩ ta ministry ya ciana,
Ugakora utungata ni muingi no arimu ni anini muno. No ti arimu kwagite. Kwana kwao tuika ona mumeko na mena iheo icio no makitikirite guka. Akwa ni horo ni ta media. Ugakora na rimwe ni kwaga nginya mundu wa go project. Na ti ati ni kwaga kwagite. Ona kuri na andu mathomeire no marikuo. Na kuo Mwathani no araturirikania ati iheo ici atuhete ni cia kumutungatira. Bwana asifiwe. Na koguo wewe hau ni wega muno kuhuthira kiheo kiria Mwathani akuhete. Ti wega gukorwo Mwathani akuhete kiheo no gaikara nakio. Muthenya wa umuthi Mwathani ni araturirikania twitikire kuhuthira iheo citu ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Bwana asifiwe. Na iyo niyo njira imwe ya gutungatira Mwathani. Ngai aroturirikana na ona tukitafakari uhoro wa iheo citu. Na angĩkorwo we nduramenya kiheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ, nĩ wega kũria Roho wa Ngai Mũtheru atuĩke wa gũkũmenyithia na atuĩke wa gũkuonia o ũrĩa ũngĩtuĩka wa kũhũthĩra iheo ciaku. Bwana asifiwe. Naguo njĩra ya kerĩ ya gũtungatĩra Mwathani nĩ ya gũikara a righteous life, living a righteous life, gũikara mũtũrĩre wa ũthingu na kwĩhokeka. Na tũngĩikara atia mũtũrĩre wa ũthingu na kwĩhokeka nĩ rĩrĩa tũrathĩkĩra maathani 10 ma Mwathani na gwathĩkĩra morutani marĩa mothe Mwathani Jesu athiaga agĩbundithanagia. Nĩ rĩrĩa tũgũikara kũringana na ũrĩa Jesu endaga. Nĩ rĩrĩa tũgwĩka maũndũ marĩa makenagia Mwathani. Nĩ rĩrĩa tũgũikara tũigĩte mehia haraihu na ithuĩ na tũkĩendaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ona rĩrĩa hena mũndũ ũratuona kana ona rĩrĩa hatarĩ na andũ maratuona, whether in public or in private. Nĩ gwĩkana wega, nĩ kuohanĩra. Na rĩrĩa twekora twĩhĩtie kũhoya Ngai atuĩke wa gũtũrekera. Bwana asifiwe. Living a righteous life, gũikara mũtũrĩre wa wĩhokeku nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtungatĩra Mwathani. Nayo gũikara na wĩhokeku nĩ haritũ mũno nĩ tondũ ngwĩciria nĩ rwĩmbo ndona atĩ thĩ ĩno kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩna temptations nyingĩ mũno, na imwe nĩ cirutũrutaga thĩinĩ wa Mwathani. No Mwathani no aratũmĩrĩria atĩ nĩ abatairio nĩ wĩhokeku kuma kũrĩ ithuĩ. Na ũguo ndauga ũhoro wa kĩheo, Roho Mũtheru nĩ atũteithagia na nĩgetha agatũteithia ona njĩra ya gũikara tũrĩ righteous, tũrĩ na ũthingu. Bwana asifiwe. Njĩra ĩngĩ ya gũtungatĩra Mwathani ya gatatũ nĩ gũtungatĩra Mwathani na njĩra ya mahoya. Gũtungatĩra Mwathani na njĩra ya mahoya. No ũkorwo we ugaga ndũngĩhunjia kana ndũngĩthomithia, no ũtungate Mwathani na njĩra ya kũhoyagĩra andũ. Bwana asifiwe. Rĩrĩa rĩothe twĩ ihoya-inĩ tũgĩthathaiya Mwathani tũkoragwo tũkĩmũtungata. Rĩrĩa tũramũcokeria ngatho nĩ marĩa twĩkĩire tũkoragwo tũkĩmuonia unene wake na tukirecognize ati niwe mwene indo ciothe. Rĩrĩa tũrahoera andũ, rĩrĩa tũra intercede harĩ tuki-intercedera andũ arĩa angĩ, tũkoragwo tũgĩserve Mwathani. Nĩ tondũ tũkoragwo tũkĩmarũgamĩrĩra in the gap, tũkĩhoera families, tũkĩhoera kanitha ona tũkĩhoera bũrũri. Na rĩrĩa tweka ũguo tũkoragwo tũkĩ-uplift purposes cia Mwathani. Tukahoera arĩa matahonokete, arĩa arwaru, tukahoera protection ona guidance. Ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Timothy 2:1 riugaga atĩ tukaririkanaga andũ othe tũgĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wao na tũkĩmahoyagĩra, arĩa marĩ ũnene-inĩ, arĩa marĩ motungata-inĩ, tukaririkanaga andũ othe. Na koguo njĩra ĩngĩ ya gũtungatĩra Mwathani nĩ through mahoya. Nayo njĩra ya mũico ya gũtungatĩra Mwathani nĩ through gũtungatĩra Mwathani na indo citũ. Serving generously with our finances. Na rĩrĩa tũkuga nĩ serving generously with our finances, nĩ wega tũ recognize atĩ indo ciothe ciumaga kũrĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Indo iria ciothe twĩnacio, indo iria ciothe Mwathani atũhete cikoragwo ciumĩte kwĩ Mwathani. Na koguo rĩrĩa tũkũhe Mwathani indo citũ na nĩgetha cituĩke cia kũmũtungatĩra, tũkoragwo tũkĩmuonia atĩ indo nĩ ciaku Mwathani, no nĩ tũtuĩte aramati
tukoragwo tukimwonia ati ni kuramata turaramata na njira iria njega na riria tukuheana indo citu kugerera mihothi kugerera icunjĩ cia 10 ngatho ona contributions iria ingĩ ni tuhotaga ku make sure ati kanitha ni urugamite na motungata mothe ma kanitha ni marathi na mbere wega ni tuhotaga ku make sure ati ndumiriri ya Ngai ni irakinyira andu to tu kanitha-inĩ gwitũ ona nginya na kũu nja nĩ tũenshuaga atĩ ona arĩa matarĩ na hinya nĩ marakinyĩrwo na magatuĩka gũteithĩka ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahothera BSL ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtungatĩra Mwathani nĩ tondũ bamĩrĩ ĩrĩa ĩtauma na irio nĩ magũkinyĩrwo nĩ irio bamĩrĩ ĩrĩa yuma ũgwati-inĩ nĩ magũkorwo monete ũteithio nake Ngai eriragĩria tumurutire iheo citu atia Ngai ni endete mundu uria urutaga na akaruta akenete ifuku ria Ngai thiini wa 2 Corinthians chapter 9 verse 7 ikauga atiriri 2 Corinthians chapter 9 verse 7 ikauga atiriri o mundu ni aheane kuringana na uria we mwene atuite no ndakaheane ta atekwenda kana ahane ta ari kuringiririo araringiririo ni tondu Ngai endaga mundu uria uheanaga akenete Ngai endaga mundu uria uheanaga akenete ngakena muno ni tondu ni njiguire Chiamana kiuga kiria tuhaririirie Mwathani na turona Paul haha akiuga atiriri kiria mundu atuite na haria hena undu utuite ri githeti undu utuire wahaririria na riu watuika wa kurehera Mwathani koguo to kiheo o kiria giothe hihi tondu ni wiguire ni hinde ya kuhotha weka atia wacomora no ni ugiuka nginya mbere ya Ngai ri Ngai endaga kiheo kiu kihaririku nikio Paul arauga kiria utuite na ki na ngoro yaku na Paul agathi na mbere kuga atiriri ati Ngai ndendaga mundu uria uhanaga ta araringiririo no endaga mundu uria uramutungatira ekete atia akenete koguo ni wega tumenye ati Ngai ona riria turamutungatira na indo citu endaga tugoka kumutungatira twina gikeno Bwana asifiwe undu uria ungi ni endaga tukimutungatira na indo citu tukamutungatagira generously and sacrificially kindu kiria uraigwa kina thogora David akiuga atiriri I will not give to God something that will cost me nothing rire urarutira Mwathani ri ni wiguaga thogora Mwathani korwo muthenya umwe thiini wa temple na kiugo kia Ngai gigatwira ati adicidire guikara haria hakuhi na muromo nigetha one kana akiona uria andu mekaga atia marutaga na gugituika ati kwari na andu makora mari na mbeca nyingi na kugo no marehaga mbeca nyingi no ni hari mutumia umwe a widow wokire na ari na tuthendi tuigana twiri na agituruta na Mwathani eta disciples ake ameriri atiriri aya ni maruta na ni atongu na nima ni maruta mbeca nyingi no uria waruta nyingi gukira othe ri ni uyu waruta tuthendi tuigana twiri tondu aruta sacrificially aruta kiria giothe auma nakio na koguo ni tuturaga ona tuthomaga uhoro wake na koguo attitude Mwathani ni aroraga attitude na akauga a giving attitude is more important than the amount given attitude area urarutira Mwathani nayo ri ni important gukira kiheo kiu giaku na ni wega tumenye uguo attitude area urarutira Mwathani ni tondu wa webanga warora wona giki nikio kiega giki nikio nyuma nakio giki nikio kiagirirwo gwika atia we ndunakorwo tu tondu wina cio tu wa decide umuthi nguruta giki kana giki Mwathani endaga tukamurutira sacrificially na ni tuona njira imwe ya gutungatira Mwathani ni riria turatungata na indo citu Mwathani arotuteithia na nigetha ona tutuike agukorwo turi aramati aria ega tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiugo giki mbere muno ni guturirikania ati ni twagirirwo ni kumutungatira
na atũririkania atĩ ũtungata ũyũ to ithuĩ ene nĩ nginya na ciana citũ, na atũririkania njĩra iria twagĩrĩirwo kũmũtungatĩra nacio, kũhũthĩra taranda citũ, kũmũtungatĩra na mahoya, kũikara mũtũrĩre wa ũthingu na kwĩhokeka, ona kũmũtungatĩra na indo citũ. Mwathani arotũrathima mũno tũkĩmũtungatĩra na njĩra ici, ona iria ingĩ nyingĩ Mwathani atũrathimĩte. Reke kiugo gĩkĩ mwaka ndũgathire o ũguo, wĩnyitĩre haku, rora nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩtungatĩra Mwathani. Warora irathimo iria akũrathimĩte nacio, warora harĩa akũrutĩte, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota gwĩkĩra Mwathani tiga gwĩka atĩa? Kũmũtungatĩra. Hakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa nĩ tũgũtungatĩra Mwathani. Kei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũkwenda gũgũtĩa Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watũririkania Mwathani atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũtungatĩra. Twarora Mwathani maũndũ maingĩ mũno Mwathani ũkoragwo ũgĩtwĩkĩra, ona ikĩro Mwathani ũthiaga na mbere na gũtũkĩria, ona ningĩ Mwathani twamenya atĩ we wĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe Jehova. Twahoya Mwathani ũtũteithie gũgũtungatĩra, na tũgũtungatĩre Mwathani tũgwĩtigĩrĩte Jehova, nĩ tondũ Mwathani we wĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ ene, ona ta kanitha wa Kangemi Jehova, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega, ona maũndũ ma magegania Jehova. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo Jehova, tũteithie Mwathani gũgũtungatĩra mahinda-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa gũtwarĩria, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrathima ona gũtwĩka wega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Tũrĩa rathime. Let's celebrate Jesus. Reke tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyanĩria. Thengiũ Elder Esther nĩ ciugo njega. O mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtahetwo kĩheo. Koguo kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo ũgerie gũtungata nĩgetha Ngai nake agũtungate na njĩra ĩngĩ ya mwanya. Thengiũ mũno. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgwĩta praise team moke matũtongorie rwĩmbo, then after hau nĩ mũgũteithia Wanjiri na Mike, our mom, atũhoere nĩ ũndũ wa cai.